Riria ciothe watuma kana kwamukira mbeca kuhitukira m-pesa, uri umwe wa andu aria matumite mbeca iria ihitukiire mutambo uyu wa m-pesa ikinye hakuhe ciringi trilioni 2. Kuringana na ruhonge rwa kinyanĩria rwa ciake, ciringi trilioni 1 na bilioni 700 nicio ciacenjanirie moko kuhitukira m-pesa mwaka muhituku wa kigina. Reke turore maundu maria mbeca ici ingihingia guku bururi-ini. Bajeti cia kaunti cia Nyeri, Murang'a, Kiambu, Laikipia, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, Meru na Ikuru ciothe ituranĩirwo ni ciringi bilioni 83.6. Uguo ni kuga ciringi trilioni 1.7 iria ihitukiire mutambo-ini wa m-pesa mwaka umwe tu no ihuthike kuhe kaunti ici 8 mbeca kwa ihinda ria miaka 20. Ikorwo mbeca ici no ciake barabara ya Thika super highway ingiaka barabara cigana, ciringi trilioni 1.7 no ciake barabara 53 ta ici cia Thika super highway. Uguo ni kuga o kaunti no ikorwo na barabara teno na kaunti 6 ikorwo na barabara ta ici 2. Reri ya SGR area yumite Mombatha igakinya guku Nairobi yahuthirire muigana wa ciringi bilioni 327 gwakwo. Uguo ni kuga mbeca ici no ciake reri 4 cia SGR. Riu ni tuhanani thiri uria turi naguo ta bururi na mbeca ici. Thiri wa nanja uria turi naguo ta bururi wa Kenya ni ciringi trilioni 2.7. Uguo ni kuga mbeca iria cigereire m-pesa mwaka wa kigina wa 2018-2019 no irihe makiria ya nuthu ya thiri uria turi naguo ta bururi. Utumi wa mbeca kuhitukira m-pesa na mitambo ingi itiganite ya thimu uthiite wongererekete na miaka iguka twaya gukorwo tukiriha motungata hakuhe mothe kugerera thimu na kweherania muingi na kuhutia mbeca farifari. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.